nimeishi kuumwa na mgongo na nimetibiwa mara kwa mara na huwa siponi. Shida inaweza kuwa nini? Na mbere no ndagitari tondu mundu ni agweta horo wa mugongo ucio ri ni tuonete andu aingi muno especially andu ethi makigia mathina mau ma mahindi na joint fiyo maroi mako thina joint ri joint de turaga uguo na joint kira kingituma yaje gutura ri joint ni ri memory imwe nene muno. One, joint no cianjie gutura tondu ni irahuthirwo uria gutagireire. Good example ni trauma. Urona na nduthi ni tuciendete muno ukona andu ni magwire na nduthi andu ringi ni manyuire njohi magwa ringi trauma na maundu ta macio no iture ni kwaga kuria wega na especially angikorwo mundu ndararirio high in calcium na gukigia na vitamin D njega to ni tu riu ni thiete thi muno na no iture ringi mundu angikorwo ndara exercise joint icio no iture angikorwo na mirimu ta arthritis no iture angikorwo ringi na infection na maundu ta macio kana mirimu iria twitaga autoimmune joint irario ni mwiri o ucio mwiri ndurari recognize tari joint yaguo so ruo ni kindu kiega na gutire kindu kiega ta indo ici tuga wigwa ruo kana fever indo icio ni indicators iko gitwira na mundu rajia guturwo ri ni agirirwo ni guthie thibitari aceko in specific and especially mundu uyu watwajia gutwira horo wa guturwo ni mugongo ri ni kuongererekete itumi kira andu guturwo ni mugongo muno indo iria iratuma andu maturwo ni mugongo muno ni lifestyle iria turaikara guikara thi utuikarite ni kugia mugongo to thina wa mugongo ri mugongo ndwendete kindu twitaga axial loading. Axial loading ni kuga ugatineka ukaigirira pressure yothe munyiginyigi ndubitwo kuwe ki urito ucio na ni murimu muno na ni addiction. Actually guikara thi it's a very bad addiction. Kuria andu maikara thi maigua ata me mucii ona mangiingira handu na ni handu haraika ndagika ithano ona agicaria giti handu angiuna iru. Number 2 ningi ni gukorwo lifestyle ria tureka ta ukona mutumia agithambia nguo ri kana akihura nguo ri wonaga ainamirire na matienda guikara thi matienda gwika atia twatua kuoya murigo ri mugongo waku ndwagirwo ni gukorwo kioya murigo wathi mugunda urona mundu akihiuriria na kwihiuria kuu ni kuru tondu the lumbar spine no ya munyiginyigi-ine kianda haha thutha ri ni ukumihe na traction itaranidi so ni mundu ni enda kurorwo ndu wa twist yo ya guikia kamurigo muno tondu no ama mugongo gravity no amithoga so ni wega muno mundu guthie gucekwo ni mugongo no ko ringi mundu ena thina wa higo mundu ena thina wa infection mirimu ta TB POTS TB no ni twiniria spines ine so ne kwenda gucekwo na ruo ndukiragiririo na ruo dawa ti pain kira ago ni handu haragutura na hatiraigua garaikara gicokaga ri biocekwo tondu no kuri ginya cancer cia mahindi akorwo ti uguo ukunywa dawa icio akho hari na ringi fracture kana gathina wone ringi ndigitari ri no agucokirie thieta tondu haria wainjite na ndwathire ri ni hagina kindu ta malunion joint ikinyitana na no nginya monyoranio icokio ria agirire Shesheni hakuhe nawe.